custom zone nitwikirite fence na nituraka kindu gitagwo dike. Dikes ni iria itumaga mai matiga kwaura na rũĩ rwa ihũra mai matigoke gũkũ mwena wa industrial park. Koguo na dike ĩyo nĩ ĩrakwo na nĩtũkuga ta 20% o 30%. Mwena wa EPZ nĩtũrona wĩra no ũrathi na mbere, onaku nĩ fenced na warehouses ona mwena ũcio nĩ njake na no irathi na mbere gwakwo, na twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ project ĩno yathira nĩtũkuonera ciana citũ makĩria ma 5,000 mawĩra kuma Kirinyaga.